Nĩ cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 83 ũrĩa ũgegetie aingĩ kuona aranyitĩkanire na bangi ĩrĩa kũratuĩka akoretwo akĩendia, ũmũthĩ agĩkinyio igoti-inĩ rĩa Nyĩrĩ na thitango ya kũnyitĩkana na bangi. Ĩtĩkia kana ũrege mũtumia ũyũ akoretwo thogora-inĩ ya bangi kwa ihinda rĩtoĩkaine mwena wa Mũthĩnga, no mũthenya wa ira arahobanĩrio arĩ na bangi ya ciringi 500. Lydia Mũmbi Ndirango nĩ etĩkĩrire mahĩtia maya, no mũcirithania wa igoti rĩrĩ akiuga akũhingĩrwo nginyagia mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia tũrorete rĩrĩa agacokio igoti-inĩ gũtuĩrwo. Gĩko gĩkĩ kĩyumĩrĩtio rĩrĩ mũtumia wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ aratungatĩra kĩoho kĩa mĩaka 30 thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma wendia wa bangi ĩtakĩrĩte mũigana wa ciringi 3,000 o mwena ũyũ wa Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha metha ya mohoro ya Kameme TV, njĩtagwo Mwangi wa Wambui.